Ndereti igie kweheria mukana wa miaka ikumi wa irio cia GMO no ithiete na mbere na kuguciriria mawoni matiganite. Umuthi Kiama kia athondeki irio cia mahiu kia AKEFEMA, arimi o undu umwe na ikundi ingi makiuga ni maranyita mbaru kweherio kwa mukana uyu kuona ni mekuhumuka garama nene iria makoretwo magithie igie thogora wa irio. Tariu mugunda witu wa ng'ombe wari na ng'ombe 200 no ni undu wa irio gukorwo cina goro muno ri na iria ritiragererwo bei tukona ati no maka tweherie ng'ombe imwe etha tuhote kunyitirira mugunda witu koguo ni tweheretie ng'ombe ciakinya kindu ta 100 ng'ombe no irutaga iria itagwo fresha ni irutaga iria ringi muno iyo ni GMO iyo ni genetically modified iyo ti ng'ombe ya kawaida ti ng'ombe kare kare kaiguku. Kwa ihinda ria miaka 3 mihituku kambuni cia guthondeka irio cia mahiu ikoretwo na ihinda iritu na mwaka muhituku ni mahoete thirikari imetikirie kurehaga indo cia guthondeka irio cia mahiu matekurihira igoti niguo guteithiriria hari kuguithiria murimi thogora wa irio undu uria utakinyanire ona thengia wa gwitikirio. We are also asking the government to extend the gazette notice to allow the duty-free importation of annual feed raw materials because it expires at the end of this month. And why is this? Because there is still a serious net shortage of grain in the country. Kiama giki ni githeretie ati no indo iria tu ihuthikaga hari guthondeka irio cia mahiu iria irehagwo niguo mbembe iria ikuragio guku bururi-ini ihuthagirwo ni andu tu mategutharana no thondeki wa irio cia mahiu. Kira tungienda ni ati oko ni soya kuria ikuragio ni yuke ikrashed kana ni yuke ithitwo oko ni mbembe ni thie kurehwo ibego ni yuke ithie nigetha yuke ihingie gitumi kiria gitumaga tumirehe. Kiama kia AKEFEMA hamwe na amwe a ataramu makiuga ruhonge ruria ruthurimaga ukinyaniru wa irio cia GMO guku bururi-ini niruo National Biosafety Authority ni matheretie ati hatiri na ugwati o wothe kuona ni marithurimaga irio ici ciingira guku bururi-ini. GMOs are not new. We have had genetically modified crops grown, consumed and traded internationally for the last 25 years. Zakari wa Weru umwe wa murimi akiuga ona andu aingi ni maumite cooperatives cia urimi na magateaniria urimi kumana na garama nene na uguo GMOs ni iguteithia. Cooperative ile ithu tukorwo nayo itagwo Kiambu County Poultry Farmers irari na registered members 700 aria marakorwo makirithia nguku na makirithia maundu maria mangi thaa ici ni maimite othe makahinga ni tondu wa irio kugia goro na matumbi mao kwaga thoko. Maya mahanikite o riri ikundi cia gutetera ihoto cia umundu itafanirie mururungano nja wa wabici cia National Biosafety Authority makimenereria ciigi kweherio kwa mukana uyu ni thirikari. Does not have adequate infrastructure to accept open cultivation of GMOs. The report recommended that the government through the NBA should develop guidelines. Gerifotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Mwirori.